Ateng'eri kuma gũkũ bũrũri-inĩ nĩ magĩire maumĩrĩra matiganĩte mahenya-inĩ ma Diamond League ikereka-inĩ rĩa Rabat bũrũri-inĩ wa Morocco. Ũũ nĩ thutha wa nyarari ya Kenya Nelly Jepkosgei kũhota ihenya rĩa kũrũga mĩgĩko ihenya rĩa mita 3000. Mũteng'eri wa Kenya nake Emmanuel Korir arekire ihenya rĩa mita 800 e namba 2 thutha wa Amos Nigo kuma bũrũri-inĩ wa Botswana kũhota ihenya 1:45.58. Well. Korir went early. ihenya rĩa mita 3000 kũrũga mĩgĩko. Mũteng'eri Benjamin Kigen arekire wa gatatũ thutha wa njamba cia Ethiopia kũrĩkia marĩ namba 1 na namba 2. Struggling. Grayson's gone, but Swain has gone. So Olana coming on the outside as well. It could be a different Moroccan name, but this is anybody's race in the front. Kũngĩ nako mũthaki wa mũbira wa magũrũ Francis Kahata ũrĩa nĩ ũmwe wa athaki arĩa megũkorwo magĩthakĩra Harambee Stars nĩ augĩte atĩ timu ya Kenya nĩ ĩgũkoretwo na maharĩria mega magĩtanya ngucanio cia AFCON. Kimelea AFCON kwanza nashukuru Mungu sana azina kitu yenye ina happen tukiwa ndani. Ukiangalia imekuwa 15 years hatujakuwa tumequalify saa hii, na nashukuru sana hii jani ya national team azina. Ukiangalia kwanza jani ya national team ukiwa maanda hizi ni vitu ukianza huko naangalia, so ni vitu zina happen, yani kama dream come true. Roho Kahata nĩ augĩte atĩ timu ya bũrũri hatirĩ timu na ĩmwe ĩrĩa ĩramamakia. Ũũ nĩ tondũ athaki a Kenya nao nĩ mahotete gũthaka ngucanio nditũ na gũteithia kwambatĩria ikĩro cia mũbira gũkũ bũrũri-inĩ. Roho Kahata nĩ augĩte atĩ macambiki a Kenya nĩ magĩrĩirwo gũkorwo na mwĩhoko na gũkũngũĩra timu yao, akiuga timu ya Harambee Stars nĩ ĩgwĩka manene ngucanio-inĩ cia AFCON. Timu akio bidii twende tu AFCON azina. Sisi nadhani kila mtu anaangalia vetu qualify kwa group, na nahopa hiyo support tukipata na kila player kijiamini, hakuna kitu yenye inawezekani. Ripotera metha ya mathako ya Kameme TV ni Ndara wa Gateri.